Gikundi kia andu aria mari na mawathe kaunti-ini ya Laikipia kiendekithitie bunge ya kaunti itindike watho wa guteithiriria andu aria mari na mawathe. Maugite wagi wa mutaratara mwega wa kumarumbuia gutumaga mage gukinyirwo ni motungata ma bata. Andu aya mari mawathe maritie keheri-ini ka mucemanio wao wa guthugunda uria ndereti iyo ikuhariririo ni ikinyo cikaro-ini cia bunge ya kaunti ya Laikipia na kwariririo ni ajumbe. Tuikarite thi twina atongoria othe aria mena mawathe nituraiguithanirie na mwari umwe ati nituguka na kindu gitagwo Laikipia County PWDs Bill 2023 iria tuhaririirie na tugekira maundu maitu mothe haria thiini tugigoria thirikari nene na thirikari ya kaunti tu ya Laikipia mahote kunyitirira andu aria mena mawathe nigetha mahote kuona motungata na magirie kunyitirira kiungano giki kia LASH na ciungano iria ingi rauta na andu aria mena mawathe nigetha tuhote guteithia andu aria mena mawathe turi hamwe. Ringana na muikariri giti wa gikundi giki Michael Jama na afitha wa gikundi gitari gia thirikari kia LASH Kenya James Mwangi ni ati andu aingi mari na mawathe matikoretwo magiteithika ta uria gatiba yendekithitie. Thiini wa bili ni tuhitukite tukaiguithania ni turenda gukiritwo person with disability fund ati budget ile ya national ni thirikari nene yoka thiini wa county assembly makihitukia budget makahitukia hena kigina kia andu mena mawathe gia kumateithira maundu matiganite. Kigina kiu ni kiri gituteithagia tondu wa indo iria tuhuthagira citagwo devices ni kiri tuteithagia kuhingura thukuru iria itiganite ona guthomithia andu uria magirire. Ni tukoretwo tukithie mashinani gukorogota maoni ma andu aria mena mawathe twambiriirie mwaka wa 2021 twakoretwo tugicera ikundi-ini across Laikipia County na mari na mathina maingi muno maria mendekithagia thirikari ikorwo ikimarora infrastructure nimo mabarabara ugima wa mwiri na githomo. Maugite ni kunganitio mawoni kuma kuri ikundi cia andu aria marumbuyagia andu mari na mawathe na makahaririria ndereti iyo iria riu itigitie kuneanwo bunge-ini ya Laikipia na kwariririo ni ajumbe. Amwe andu aria mari na mawathe na aria marumbuyagia andu taya marateta makiuga ni mahitukagira moritu maingi matiganite noguo watho ucio ungihituka no umahotithie kugunika kuma kuri thirikari. Ko ni mundu tanie ndionaga na nathie wabici ngathikaikara thi hau ngaga mundu wa kundeithiriria ugaikara hau ugicoka kurora muginya uria wabici ni athire no hakubatara turorwo nigetha wathie hau gacugurikirwo ukarikirio ukathie. Ringi twina muciari wina mwana kana caregiver wina mwana wa ulemavu henderia ka biashara yake ni atige kurihio igoti ni atige kurihwo igoti ni tondu taru ungika mathaburi ha hena muciari wina mwana wina ulemavu na ha hena urio tari uyu faida yake yothe ri eguthi gwika maundu make ona ma development no uyu ri etio kiria gwitio acoka kuinuka ri ciothe ithi na mwana uria githi ndona andu acio matiratwarana. Ino ni ndereti andu aria mari na mawathe kuma kaunti ya Laikipia maruthiririe na mwihoko munene magitanya ati wona yakinyu cikaro-ini cia bunge ya kaunti ya Laikipia ajumbe ni makamihitukia. Ngiriboti Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter